Ũrĩ thayũ mũthikĩrĩria mwendwa na mwĩroreri wa Kenyan Diverse Culture, ona niĩ ndĩ thayũ na ota mũtugo nĩ Kenyan Diverse Culture mwena wa YouTube, kũrĩa twenjaga na tũkarĩmĩra kĩrĩra gitũ kĩa ũndũire. Nake Gĩkũyũ nĩ augire atĩ gĩtoĩ kĩmenyaga kĩero, na nĩkĩo tuaga ũguo tũhote kũmenyithania. Agĩcoka akiuga ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩra gũtuka, na nĩkĩo tũrauga ũkai inyuothe, ũkai wona woka ũgeta ũcio ũngĩ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ twĩka rĩko, tũhote gũcokia rũĩ mũkaro, tũhote kwĩmenya na kũhetũkĩra ma, tũgĩtũmagĩra ma itho, tũcoke tũtũmĩre ma tũmenye ma hithe, na nĩgetha tũhĩganie tũcoke mbara nginyo twĩmenye. Mũthikĩria video itũ ya ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ nyamũ cia gĩthaka na tũmenye ũrĩa ciĩtagwo na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Na mbere ya tũthiĩte na mbere, mũthikĩria wĩtĩkĩre gũ subscribe, wĩtĩkĩre kũ like video ĩno angĩkorwo nĩ ĩgũgũkenia, na wĩtĩkĩre gũ share, kana nĩkuo kũgayana na andũ arĩa angĩ, na nĩgetha ĩhote gũthiĩ ĩkinyĩrĩte andũ maingĩ ota ũrĩa kwahoteka, nĩgetha tũhote gũthiĩ tũtambĩtie kĩrĩra gitũ kĩa thayũ. Thayũ Gĩkũyũ gĩtagathira, cama ũruru na wega wa ũndũire witũ. Karibuni sana thĩinĩ wa video itũ. Haya.